Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa mbeũ njĩthĩ na atongoria arĩa manyitaga mbaru Azimio la Umoja mwena wa Embakasi West kaunti-inĩ ya Nairobi. Wacha nimwalike Deputy Speaker. Mũrĩithi Mwenjana ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Embakasi West augĩte ihinda nĩ ikinyu mbeũ njĩthĩ makorwo makĩyumĩria kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria, akiuga mbeũ njĩthĩ nĩo aikia a kura arĩa aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo nĩ marabatara mũndũ ũkũmarĩrĩria mbunge-inĩ ciothe. Ũyũ wa ũmũthĩ uma wa kwarĩrĩria imwana ciothe cia Nairobi na ona arĩa marenda gwetha itĩ, na ũmũthĩ nĩ twagĩa ihinda rĩa kwa andũ arĩa othe mararũgama itĩ kwanja gũkũ Embakasi West othe maheo kahinda marie mahote nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩria andũ othe. Mwenje oho nĩorĩtie thirikari gũteithĩrĩria aikari a Eastlands ũrĩa mangĩgwatĩra taitũ cia mĩgũnda yao, akiuga nĩ gũkoretwo na ndũgamano nyingĩ tũrĩa nĩme tũkĩenda kwĩgwatĩra mĩgũnda yao. Ũhoro wa mĩgũnda gũkũ Embakasi na tiga o Embakasi West, mwena wa Eastlands nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maikarĩire maheirwo mburoti magĩaka na matũire kũu mĩaka mĩingĩ mũno no matirĩ maheo taitũ ciao. Nĩ tũkwenda thirikari, thirikari ĩrĩa nene na thirikari ya kaunti yũke gũkũ macinani ĩthiĩ ĩkĩroraga o mũndũ harĩa aikarĩire na ĩmũhe maratathi. Andũ aingĩ mũno nĩ marenda kũ regularize no kwĩna ũkora mũingĩ mũno. Gavana wa kaunti ya Nairobi Anne Kananu nĩarutĩire mũkana arĩa makoretwo makĩenda kwĩgwatĩra kĩharo gĩa Tena mwena wa Umoja Tu, akiuga thirikari yake hatirĩ hĩndĩ ĩgwĩtĩkĩra mũingĩ wa mwena ũyũ gũtunywo kĩharo kĩu nĩ tũrĩa nĩme. Iko watu wanataka kuiba, kugrab. Nataka kuambia hao watu, I have put you on notice. Wasijaribu kukanyaga hapa. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.